mamu anyu etagwo Mĩrĩ wa Njirũ na mumĩte kũrĩa Mĩrũ. Mamu anyu egũkũ. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ maronanire na mami wao all the way from Meru. Na kaire tukau nĩ moikarangire nako. Rĩu githĩ rĩgĩthiĩ gũkĩmenya kũrĩa gĩikaraga. Nĩ kahikire. Nĩ kahikua atĩ kena ciana igĩrĩ. Kena ciana igĩrĩ. Nene. Atĩ ũmwe na mũtumia. Kai. Na rĩu rĩ andũ monaga rĩu rĩu tondũ ciana cia kiro irio wacokire ũgĩciara ciacokire Ĩgo. Rĩu ciana mũndũ gwĩtwo kĩrĩa hiũ. Ciana cia cũcũ cingĩbĩcie nĩ wengire. Nĩ harĩ ũtigarĩte. Hatirĩ ũtigarĩte. Rĩu koguo araikaraga ndarĩ mwana. Araikaraga atarĩ na mwana. Nĩwona mwĩhoko wake nĩ wariũkio. Na rĩu nĩ tũgwetha gĩtonga. Ndenda wĩ hau warĩrie gĩtonga. Ũmwĩre gĩtonga wĩ gũkũ. Na nĩ mũronanire na Wanjikũ na wa matigire kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Mathare. Haya. Ambĩrĩria. Gĩtonga niĩ ndĩ gũkũ na ndamũtigire Mathare ngĩthiĩ kuona mami. Ndathiĩ kuona mami ngĩũka ngĩkora gũtirĩ mũndũ. Nyũmba nĩ hinge. Gĩtonga niĩ ndirĩ ũru nawe ona ũrĩkũ. Rĩu no ũgĩũke kinya gũkũ. Gĩtonga kama unatusikia mahali popote pale, dada yako ni Wanjikũ, mama yuko hapa, uliachwa kule Mathare hiyo miaka, lakini mama yuko hai, yuko tu hapa. Kwa hivyo kama unasikia hii sauti, uweze kutokea katika jina la Yesu. Amen. Rĩu rĩ, shushu ũraiguire atĩa? Ndĩrakenire mũno. Na rĩu tondũ nĩ mwathire nake rĩ, kũrĩa ũikaraga rĩ, rĩu gũgũcoka kũhana atĩa? Kũhana wega. Yani ndoiga rĩu kwahanaga atĩa gĩkeno? Kwarĩ kwega mũno. Arata nĩ megũka. Atumia mũrũ wa maitũ kũu mokire. Magĩũka makĩra nyũmba ũguo. Kai. Mũkĩigua wega. Magĩkena. Makĩrĩra. Mũno. Ithi kĩrĩa tũkwenda rĩ no ũgatũhoyagĩra. Mũgatũhoyagĩra. No mũhoere. Ithuĩ mũgatũhoera. Nĩguo Ngai athiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Kũmũteithia. Nĩ nĩguo ciangĩ makĩoneke. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwĩka rĩ, ithuĩ wĩra wa gĩtonga rĩ, no tũrathiĩ na mbere, rĩu tũtigĩre, ndĩrĩ gwĩtĩra gĩtonga. O handũ harĩkũ? O haha. Hau githĩ ti hega mũndũ gwĩtwo hiũhu? Hau nĩ hega biũ. We nawe hiũhu Ngai akũrathime. Ũthondekagĩra speaker? Haha Ngara Posta. Ngara Posta? Hau nĩho ũkoragwo? Hau nĩho ngoragwo. Ndirĩgĩoka rĩu wiki ĩno ĩngĩ ndigũgĩũka ũgĩkuona? Njerera. Ngari nĩ mohaga rwĩmbo? Ngari nĩ tuohaga. Rwĩmbo? Ĩgachuna gũchuna? Biũ. Ndigũgĩkũrehera. Ona gĩtowero he ngari aragũra. No wĩtĩkie mwana ũyũ ena wĩtĩkio. Arambire aragũra njeki na spare wheel. Rĩu cigũkorage ena kĩrĩa nĩ ikinya rĩa gwĩtĩkio. Eke moime mũndũ gwĩtwo gĩtowero. Nĩ ũrekire wega. Thengiũ mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Cũcũ we rĩu ndĩrĩgwĩtĩra mwana. Nĩ akĩrĩ hega. All right. Tuthiĩte oro wega na gũkũ nĩ kwa njanjo na ũcio nĩ cũcũ twarĩ nake mũthenya wa Saturday. Ngai no aringaga kĩama after 47 years. No rĩu ciora nĩ acokire agĩũka agĩciara ingĩ. Irakuire ciothe. Athikĩte ciothe ithatũ. Rĩu Ngai arateithia kana gaka kangĩ nako karoka getagwo Wanjikũ nako kena ciana igĩrĩ. Na rĩu ndikĩũĩ rĩu aciarĩte na ciana cia mbere na mũthuri mũmĩrũ ici ingĩ nake ngwĩciria no wana gũkũ. Rĩu face nĩ wengi yana gũkũ angera agĩkua ngwĩciria ndĩakĩrĩ mbaũ anga ya gũgĩikara ya kũrĩa Mĩrũ anga nĩyo yarĩ ya gũgĩikara. Ũndũ ũyũ ũrenda gũtũruta atĩa? Ũndũ ũyũ ũrenda gũtũruta atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday mweri 22 mweri wa 10 na nĩ mũthenya wa njanjo na atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo nĩguo. Na ndĩrenda gwĩta acio angĩ moke nĩguo tũthiĩ na mbere. No ngũririkanie atĩ gũkũ kwa njanjo kwĩna kĩmanjika kĩa mbeca na we ngwenda wĩikare wĩbangĩte narua narua. Thĩinĩ wa paybill number nĩyo 776688 776688 account name andĩka kĩ inene. Na ngĩmenyithio mũndũ ũgwĩtwo Douglas Mwanĩki ũcio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca ciake ciringi 40,000. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mukoi onake ena 40,000 ino nĩ bonus. Na rĩu twetereire rĩu we nĩguo wĩbange na kĩmanjika gĩa 300,000 and 50,000.
50,000 egwikirwo mundu umwe oya paybill number 776688 aya mundu wa TV uria kugaga irona nuthu gwiciria riu ni ebangite wega na ndirerwo ni andu othe ati chonjo mundu witwo my sister Kiboi tanjiraga TV gaku karona nuthu kana karona furu mundu witwo Njogu wa Nguku wikuria City Market we Nguku uraciona TV ni cie ngima kana cie nuthu tamenyithia all right aya tuthiete oro wega haya gwa ndenda nguririkanie gwacheza sita urahura star 675 hash ni ukuherwo wikire namba ciaku cia munyaka 6 citukani uria ukwenda haria ha amount wikire kuma 20 nginya 1000 na maundu maku ni meguka wega tondu ici draw ikagwo hau koguo hura star 675 hash urore uria maundu maku megugikara katiguo all right gitowero jeki uragurire ku ke jeki ya ngari irakigurire guko ngirogoni no uragurire njeru ndagurire jeki njeru na riu uragurire gakari kanini ni kana ngari nene ndiambire kugura gakari kanini all right gasaruni na kuguru gwa spare urajirie ni size 14 sasa ndacoka ndiragura radio oya ngari riu ugurage o kahora riu ndiakigura o kahora na ndiramenya nginya petrol station ya ndeithia service na riu no yende ikinya riu ringi uneane ngiri deposit ya maguta maria nganyua ona tilt ni ndiragurire that is what we call faith. Yes, faith iretiguo na no ho ajirite hindira wari na kindu kiu kia miaki ya kuhikania no agurite giskati kia hips ya 52 na night dress na no wetereire weta makawe mundu wa witikio thank you ngai akurathime ucio etagwo MC Gitowero na ni ndimubundithitie witikio na ni mundu wina witikio muingi muno na ni njui iyo ngari mwaka uyu kana ucio ngitukiambiriria riu tugathie kugura ngari twina jeki na spare wheel na already riu wikire deposit ya petrol na nguririkanie ati guku gwa kameme kayo ka muingi ithu twina mbeca na riu njega korwo tiga riu utangitikirio because you cannot qualify tondu wi guku 350 no heane deposit no riu ndenda we wike haria uri wefange na ciringi ngiri ingi nenge ciringi 350 no coke tu nominate mundu uri ungi ukunengerwo ciringi 50 thiini wa paybill number nayo 776688 776688 account name adikade mwakei amount wikira igana rimwe all right better health mundu gwitwo Dr. Gesho wa madasho kanaria dasho uyu akure Masimba stage mwe tuned na wewe mundu wa bata muno Pastor Reverend Njoroge Gwadaro unaiga People's Church Wichonjo. All right. Gufage kuririkania rege ikira igana riaku thiini wa 776688. Maundu ni kugeria mundu ageragia na ndenda ugerie wina business plan. Ngai ni atita mundu wina witikio 776688. Tuthie mwena uria chano turore mwari wa ithe witu. Mwari wa ithe witu horo waku mwega. All the way from Eldoret. Witagwo? Njitagwo Faith Muthoni. Faith Muthoni riu we njira wikaraga ku njikaraga kino kino kuhana te nikurite tire mbura gutierega ne kuro na kuo riu we guku na woka gwetha mamu wanyu etagwo atia ngikura ndakurire ngirwo mami witu etagwo waja waja na ni karaga Langas ni ari na salon ni gukidanaga njwiri Langas no gitumi kiete waja etaga waja tondu ndendaga shushu amenye ari muikaba yes no agicoka kimenyeka ari muikaba na agitwo Pauline Mweni eto Pauline Mweni 2017 nitwaragia na shushu witu tondu ni ndoragio muthenya uhoro wa mami witu every time I would ask my father ajire mami witu riu ni majiraga Pauline Mweni no dikire bisha kana undu ingimenya na rugano rwa mami witu
ndamoria ni manjire mami witũ ni akuire ngimoria kuria athikirwo gugituika gutiri mundu wathire mathiko so gutiri mundu wi hari athikirwo inside me I would feel maybe muoyo kana no mukuo no gutiri kiundu gia kuonithia ni mukuo tondu gutiri mundu wagithire mathiko ukona tari karugano ngona tari ka story we gagukugiria uthie mwega mamuanyu tondu 2017 ni ndaracĩirio ni twathiĩte muciĩ for introduction na baba witũ ndakoretwo aracia kwa mam so ni moire indo ici magitwara bado itakumenya na ni ndacokire kuigua karugano kau na ngĩũria cũcũ witũ but cũcũ witũ ni apacire 2019 ndamuria ri cũcũ akĩnjĩra ni mathire na mathire Njoro ndoria contacts ndiaheirwo na gutiri mundu wao njũĩ so kogwo mweni uyu Pauline mweni kogwo ni Njoro kwao ni Njoro tondu nikuo merega guthie the last time baba wanyu etagwo atia baba itu etagwo Peter Njoroge Kirungu Njoroge Kirungu yeah nikuhitania mahitanire na mamu wanyu ndiũĩ baba wanyu ni ahikanirie baba ndahikanitie ni magite ndogo na mutumia no matitũrainie riu ri baba wanyu ni uhota kumu approach ndeto teno ni ngeretie muno kumuria uhoro wa mam no gutire there is no any clearance gutire mundu uri wanjira ma tondu nginya ngerori uhoro wa baba wanyu ndari akutho no gukirakiraga ona ndamwira uhoro wa Njoro ndamenya ri akijira ni aretha mbeca ngimwira ndakamake ni nguri hatigiti and everything to thie ndugo gwa akijira ni aretha time riu nginya omuthi uyu ndari ona time alright andu a Njoro muriega haria hothe muri na agekorwo ni hari andu mokire akuma Eldoret magioka kuracia niguo makaracirio muthuri wetagwo Peter Njoroge Kirungu nio mokite na mwari wanyu ritwa riria tuhetwo ni Pauline mweni ni aciarire kana getagwo Faith Muthoni na ciarite kangi kwa babanyu dire brother kana sister okay ni atigire kana gaka getagwo Muthoni na riu ni mutumia muhiku na ni nyue aretha agekorwo ni muranjigua kuma kuria Njoro akina kuria either wa mwena wa Biston na kuguo Njoro yothe mundu gwitwo Dabaru na andu aria angi othe mwena ucio tamenyithia tarekei tumenye kana he family iho merega kwaracirio ri yari 2017 ni gwokire andu mokire kuracia 2017 tiguo na mathire cũcũ akĩnjĩra riu ndakinyĩra rũgano akĩnjĩra atĩ mathi mauga maretha Pauline mweni ri merirwo mami ndetagwo Pauline mweni etagwo Pauline Mutheu niguo andu acio maugire all right Pauline Mutheu eta andu aya macaragia Pauline mweni no riu macokire kuonio Pauline Mutheu aiko ni muranjigua tafadhali riu ndina muiritu wanyu haha njaririai twaranirie tukimenya uria gwagithire na akimenye andu ao Pauline Mutheu kuma kuria Njoro riu ri babanyu aikarago faitu ikaraga Eldoret mairo inya hau road block riu ri ni mundu approachable kana guthiaga atia no more approach but our relationship is not that strong ndahotire kundera nderetwo ni cũcũ na guka so our communication is not that clear aya ndukamaka ni tukumenya ithi ni tukumenya ndeto uria gugithie ndeta gukunengera kanya urore kamera iria but before then tano ni gwenda riu niguo ngioka tuheana ingoto ndenda kuririkania mwene mbeca ici 776688 igira na igana riaku na orome muingi muno no huria ndaka wigire thiini wa 776688 account name andika demo wake amount wikira igana rimwe maundu maku maikare me chonjo all right 776688 account name andika demo wake ikira igana rimwe amount tuthi hare he mundu gwitwo Muthoni ndenda wari na mamu wanyu riu ndenda mu address ta Pauline Mutheu
kuma kuria Njoro umwire ahikitio ni Peter Njoroge au ni aguciarire no anenehire in Pauline Motheu, I don't know kana emwoyo kana ni mukwo, but whatever it takes. Listen, ne ru gweka atiriri address her and her people. Okay. Oro igi kuga ni akuire. Tondu riu witikio waku ni kwambiria kutukania. Ushoka thi. Yes, omo address. Okay. Hamwe na family yao. Okay. Tuthie na mbere. Pauline Motheu, no nyende gukumenya, and mwina andu anyu no nyende kumenya family itu, tondu I'm so empty without that family, na part ya mam ni playaga a very big role mwena-ine wa especially mwana wa muiretu. Nindimwendete na uria kwahanikire. It doesn't matter how hard the situation was. It doesn't matter what happened. Ni niguohire korwo kwari rihia wekire. Ona kudiga, it was not easy. No nyende kumumenya. My uncles and my aunts, haria hothe muri, please, mwiyonithanie tumenyane. Asante. Ucio ni muiretu wanyu na ni muiretu mugima, no ni mutumia. Ati aramwetha ati ni tondu wa maundu maingi. Hena kiria gitagwo riu connection area na wendo ria wa family. Please, ethanai na muiretu uyu ugwitwo Muthoni, Faith Muthoni. Aikowe wahikitio ni Peter Njoroge kuma kuria Eldoret. Na wetagwo Pauline Motheu kuma kuria Njoro. Please, jaririai. Hau githe ti hega. Fio. Tara gucoka mwena uria. Na ithuĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ irio watigira na Ngai. Thank you. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Ũndũ ũcio no gwĩka atĩa? No kũhanĩka. Gĩtiguo. Thank you. Ũcio uma hau gũikarĩte hau after 47 years. Nĩguo aronire mwarĩ. Nĩ. Koguo rĩu rĩ Ngai ndarĩ atiga kũringa ciama. Ndarĩ ume ũguo na Ngai nĩ agũkũrathima. No Ngai nĩ agũkwĩrora tũgwĩka. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith Muthoni kuma kuria matura ma Eldoret, na no nyende aikore muranjigua andu a Njoro twaranirie aiko mwari wanyu kana ni ahikitio ta Pauline Motheu ni ahikitio ni mundu gwitwo Peter Njoroge Kirungu kuma kuria Eldoret. Please jaririai riu ri aya murugwitwo Kamami wa Njui uranjira wi chonjo mwego igwa na mutumia waku Sifira wa Njiru wa Ngari na Njui. Alright, donia ni uraciaria gacui ucio ni mwanake uria wetagwo Njui uria riu wahikirie sister ya kururia no riu ithito Kamami amen Kamami one Kamami riu baba wao ti my cousin. Riu nona ibare itu irahikania o nene-ini utongoria-ini iko nyate ndaka baraka haria haito ya kuigira riu ikorwo ipatio ya kiria ya ruracio kai o ni bitwage ni kuracia kai okigere njuke gahora no ngaria na kururia ndemo ya githondeke hau riu ri thondeka to nendete sister yake headmaster wa Ginduri akire mundu mwega Mr. Hinga na ni turahotire go sponsor ohoro wigi sabaci kuria Ginduri thukuru wa Ginduri tu na muhesh na aria mararugire ni Sinta kuria giciego kijabi Mr. Muchoki onake chonjo. Mr. Muchoki ni mwanake uthomithagia kuria gatiba wa Gmax Furniture Kimende Rose wa Bari Dawati Rice sales girl ucio na mundu gwitwo Jennifer Mutuma etiguo Muthuma business lady is na teachers of Ginduri Primary School mugeitheke ku ni matwamukagira ciana iria twoya guku kwa Njanjo. Ithuĩ inyuĩ Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega tondu maundu macio ni na andu aria athikiriria a Njanjo inyuĩ ndiroigire guka kuga inyuĩ ni inyuĩ macuja niguo maundu maria mwĩkĩte
twikite tu hamwe inyuĩ mũrĩ andũ abata igana rĩaku wanatũma gũtũhoera rĩu ta ciana ta ici tũroiga ũguo ciĩ ngindũri inyuĩ mũthomithagia kana Maina wa Limuru Maina wa Rooster House Maina wa Limuru na Maina wa Rooster House na Maina nĩ aragũrire ngari nene we ya kũhamba Maina wa Limuru Ngai amũteithĩtie mũno nĩguo koguo kũrĩa tũrathiĩ kwĩna marima nĩ arĩ tũheaga ngari nĩ kũria aya rĩu rĩ wĩ mwega mwarĩ wa ithe itũ mwega ũhoro waku mwega rĩu rĩ karibu sana gũkũ kwa Njanjo asante no we ndĩrenda we wĩke ũguo we thimũ yaku ũmĩminde gwĩtagwo kũmĩminda *675# *675# rĩu thĩinĩ wa cheza sita oya namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka ũciĩkĩre harĩa rĩu harĩa rĩ nĩ ũgũcoka wĩtue amount ĩkĩre gatagatĩ ga gĩbaũ na ngiri ĩmwe maũndũ maku magĩikare me chonjo ĩni na ũguo nĩguo gũkĩhana he mũndũ wanjĩra o DJ Talis ũranjĩra we tuned na rĩu werĩ wanjĩra wish mũtumia waku happy birthday mũndũ gwĩtwo Kamami Sifira Wanjirũ ũyũ nĩ sister ya kũrũria mheshimiwa alright na ngwĩciria mheshimiwa kũrũria no mũratirikana na CDF ĩcoke ĩyo CDF nĩ ĩrateithagia mũno na rĩu mũmĩbange ũndũ ũngĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ kũu happy birthday mũndũ ũgwĩtwo we Muso nĩ njũĩ we nĩ ũrenda mbeca no rĩu wenda ũgĩqualify we wĩ nja angĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ ũrenda kĩng'otore ndĩra woe paybill number nĩyo 776688 776688 account name andĩka K amount wĩkĩre igana rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Bilha Wangari we wĩna kĩmanjĩka gĩaku gĩa 40,000 ĩyo nĩ bonus rĩu twetereire tũingĩre thĩinĩ wa draw ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 776688 asante sana mũndũ ranjĩra morning my brother tuned ndabaro wa Gathoni nyandĩkĩra na andũ a Njaũro mũnjerere mũndũ ũcio ũretwo Pauline Motheu rĩu rĩ tũthiĩ mwena ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo we njĩtagwo Margaret Njeri Njeri wethaga gũkwanyu njethaga Benson Ngugi nĩ brother yaku gwathire atĩa Benson Ngugi twatũraga nake Mĩriri Naroko mami akua nĩkuo ndathire tũikarire nake o ihinda gĩcoka ngiumanie ngĩmũtiga Mĩriri Mĩriri nĩkuo twarĩ nake no rĩu my sister akuo ũrĩa maumanĩte thutha tũkĩrwo maera na ngĩthi na ngĩmũkora na ngĩmuoya na tũgĩthikana Naikuru tũgĩthika my sister ũrĩa maumĩte thutha nake no rĩu kumania 92 twathika my sister ndirĩ ndamuona rĩngĩ ona kũmũigua kuma hĩndĩ ĩyo etagwo atĩa etagwo Benson Ngugi no rĩu twĩmĩririe ĩtaga wa Wairimũ Benson Ngugi kana wa Wairimũ akiura hĩndĩ ĩyo arĩ ta mĩaka igana nĩ mũkũrũ nĩwe mũkũrũ gũkĩra nĩwe mũkũrũ gwitũ ndenda ũmwarĩrie ũrĩa hau kabisa nĩ ũkire nako nĩ ndaneana gĩtoro nĩ njũĩ mĩtambo nĩ ĩragũkanja no tũharũrũkĩrie mbica ĩyo thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV alright rĩu rĩenda warĩrie Benson Ngugi kana wa Wairimũ ũmwĩre nĩ sister yake Margaret Njeri na wĩ gũkũ nĩtuo alright Benson Ngugi nĩ niĩ sister yaku ũrĩa mũnini Margaret Njeri nĩ njũkĩte gũgwetha gwa Kameme harĩa hothe ũrĩ ndagũthaitha wĩyumĩrie na wona weyumĩria no tũgũkena na nĩ tũkũgoca Ngai na ũmwĩre no mwendete na mwĩriragĩria kũmuona nĩ ngwendete mũno Ngugi tondũ nĩwe tũtigĩtwo nawe tũrĩ erĩ tu peke yake koguo nĩ ingĩkũhitaji mũno na nĩ ngwendete nĩkĩo njũkire gũgwetha alright mũndũ gwĩtwo Benson Ngugi na worĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok Mĩriri na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wakĩmuona Benson Ngugi worĩire Mĩriri Narok
your sister twinake haha thĩinĩ wa Facebook Maniare Original mũnyandĩkĩre nĩtũkwaraniria githĩ ti hega na ngwĩciria mbica nĩ kũharũrũkio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero githĩ mbica ndũkũneanĩte mwanake ũyũ wĩtagwo Gĩtoero nĩ aragerania mũno na arutaga mawĩra mothe nĩwe wĩ gũkũ thĩ nĩwe wĩ kũrĩa igũrũ na Gĩtoero ũguo nĩguo mũndũ acokaga agatuĩka pro mũru mũno challenges nĩ itũmaga igacapen mũndũ rĩu rĩ Jerry thiĩ mwena ũrĩa nĩguo tũrĩkĩria andũ angĩ no ndũkagĩe na wasiwasi Ngai ũcio ũrehaga nginya acio marorete 47 years rĩ aokĩmarehe tũiga we kwarĩ kĩ mwaka ũrĩkũ 92 just the other day ĩni thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩtũgũbangana mbica ĩyo nĩnjũĩ nĩĩkũharũrũka na ya mũndũ ũgwĩtwo Benson Ngugi aya rĩu ũikaraga kũ? Njikaraga Naikuru nĩ kurĩte Naikuru kwĩna mbura nĩ kũroira nĩ kũraura rĩu rĩ kũ nĩ kũgethwo kũragethwo kana nĩ kũhandwo rĩu tũtiũĩ tondũ ithuĩ twĩ taũni mwĩ taũni-inĩ alright andũ a taũni-inĩ andũ a kũrĩa Naikuru rĩu mĩra harĩa andũ a kũrĩa rĩu mĩgũnda-inĩ ta George Kagima ũtamenyithia ikane kwa mbembe nĩ iragethwo kana nĩ kũhandwo rĩu tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũtu nĩ ũkũgĩa raithi tondũ ciagethwo no kũgĩa raithi na o ũguo mũrahoyagĩra gĩthurano o ũguo hoyagĩra maũndũ ndenda ũhoere mbura nĩguo Ngai witũ akũtũririkane na mbura tondũ harĩa rĩu tũrĩ no Ngai witũ nowe ũngĩtũruta thĩna-inĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kamso tũthiĩte oro wega ndenda gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩng'otore gĩaku no tũgĩbangane nawe oro rĩu thĩinĩ wa paybill number nĩyo 776688 mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wathire na jackpot ya ciringi 500,000 mũthenya wa Saturday etagwo Joseph Mwangi Mwaniki na ũcio ciekĩrirwo maita merĩ na ũcio nĩ mũmakanika mwena wa Thĩka na rĩu ũcio anjĩraga rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka ekũgũra gaburoti mĩena ya na kũu Ngũriba na kũu ũguo akĩrĩ andũ ake all the best my brother rĩu we kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda we wĩbange ciringi 350,776688 na ngwĩraga waigua ũguo na ihenya tondũ andũ megũgĩtonga we ũikarĩte oro hau aya hingũrĩra andũ acio 776688 alright tuthiĩte oro wega mũndũ gwĩtwo ndona andũ a kũrĩa Gatundu North tondũ nyamũ ici gwatuĩkaga na ikũgayanio rĩu nĩ kũrĩ andũ gwatuĩka andũ amwe marenda ĩtuĩke Mang'u kana Chania I would prefer gwĩtwo Mang'u tondũ Chania ona andũ a Murang'a ona no mamĩhutĩtie no Mang'u it is unique and very historical rĩu hakĩrĩ andũ magĩkinya gũkũ na no tũthiĩte oro wega alright aya we mwega ndĩ mwega ũhoro waku ti mũru wĩtagwo rĩu ngwĩte njĩtagwo Tabitha Wanjikũ Kariũki Tabitha Wanjikũ Kariũki kuma kũ nyumĩte Keno no njikaraga Baba Ndogo aya nake ũyũ no mwĩ nake ũyũ nĩ mwanake wakwa mwanake waku mwanake wa wĩtagwo atĩa wĩ mwega ndĩ mwega biũ wĩtagwo Christopher Njũgũna aya ũthomagĩra kũ nĩndĩkĩtie nĩũrĩkĩtie aya na ndũhana ta wĩna andũ marĩkĩtie nĩwamenya nĩ kũrĩa twambĩrĩria thukuru tene rĩu tũgĩkĩrĩkio gabere mũgĩkĩrĩkio gabere rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mwĩna mamu ndĩna mamu nĩkĩ kĩũru mamu nĩanjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ harĩ mamu wao tigana na ũrĩa rĩu ũmũrerete na akĩnjĩra atigirwe mũnini na niĩ tondũ nĩanjĩraga atĩ nĩendete ũrĩa onaga
ndina mabrother makwa na sister ciakwa uria tukiendanite onake akinjira atiriri no ende kwendwo ni mabrother ciake na sister na magashare to story uguo akauga atiriri ona akauga reke ngacerere sister yakwa handu kana mamu witu niguo mamenyanire uria mahana na ni angimuria atiriri riu ungimenya atia kuria riu agithire akinjira atiriri ria Ngai ria kinya no akonekana na wewe mundu mwega tondu wari wina miaka igana ni ndina 19 na urakeria ta muthuri no menya ni njereirwo gicagi yani we mundu mugithiu we yani ri uraria ti ate ni mugambo ndaria yani we mundu uraigwe kana we na ugi ni gwitikia na kwiti ta riu we ta baunjiri atiriri we ni we witikia muno nginya ukamucoka maka ta riu wikaga atia ni ndiri okuo no hena kothi ndirenda guthomera no riu niguo turagicugurikira na mam na dad niguo tukimenye the way forward ni wendaga gwika andu mechanic wendaga gwikira ku hena handu turoritie turaria na mam na hena mutungatiri witu riu ni aranjirite ni aguthii onane na mundu ucio gereci mwene gereci iyo niguo amenye uria riri kurihagwo na bado no menya ni undu agitaragirio uria riu guthiaga na mbere hari ona ma engineer mangi marata makwa etagwo SP na ungi wetagwo kahuthie makoragwo haha Desai riu heka mundu ndironire getagwo DK kamundu kanika makanika kanini karokire riu no ngari no riu atiri ko nginya karathi makari na macini riu mwanake ondora ni mwanake uguthie kuraihu muno koguo hindi kware makuu ri mukanjira ngamonia gwa kahuthia riu ri ni ndona ni murerete mwana onu first born na ni mundu rakuiguira tha muno riu dwa station iria tukoretwo tukigerera ya mwinau riu ni mwana uria mukuru ri yonaga mathina maria muciari aragerera na ni akoragwo na ugi tondu niwe wonaga kabere gukira aya methutha riu koguo ni akoragwo kamugereire mathina mariku ni ngereire ihinda iritu muno tondu ona mirere-ini ya kumurera mathina ma kimuci ugakorwo ni kuhiu no ni mwiyumiriirie biu riu ndirenda wiki uguo mamu wanyu agutigire niä ngä kå ra rä harä a ndakå rä ire rä kana harä a rä u ndemenyeire rä ndakorire ndä kwa må tumia wetagwo Margaret wa Irimå tondå rä u nä arä kä tie gå gä pass na ndä thukuru nä ndakinyä rä ihinda rä a gå thiä thukuru rä u ndä kå u cukuru tå gä thaka na ciana rä makanjä raga å cio tiwe mami witå Margaret wa Irimå rä u å ndå å cio rä nä wahinyagä rä ria ngoro yakwa tondå Margaret ndaranjä ra na ndirahota naniä kå må we ndarä riu ihinda riria riakinyire mwarimu umwe akinjita wanyendete muno etagwo Mr George akinjira ndiraiguire erirwo ni mwarimu ungi wetagwo Mr Kariuki akirwo ni ndire kuu njiaritwo ri ni ndire wa kuu ni ta kuguru ndagurirwo riu mwarimu ucio tondu ni anyendete ri akinjita akinjira kana ni njui ni tondu ndu ucio ni wahinyagiriria ngoro yakwa ri ndamwirire ndiuwi riu Margaret agikinya handu ndoi guthoma akiru ni nieraga ndimurorere tu document ndimuthomere kindu arenda okorwo ni kia mugunda ndimurorere karatathi fulani ugethi ukiruta document riu ngithie ni ngithoma ri tondu ndakiwe guthoma ri ni ngicomora karatathi niko gaka ka discharge karia ndarutirwo nako thibitari niko gaka ndirarutithiri tondu gaka nona ni ka miaka iyo ni ya tene riu ni gataruku kikarutithia ngiona mami twetagwo Jane wa Njirũ Kariuki Ministry of Health, Thika District Hospital, P.O. Box 227 Thika. Date 31st of October 1986. Twi mweri wa 10. Na discharge ino ni ya mweri wa 10. 1986. Name. Discharge summary, maternity unit. Name. Jane wa Njirũ Kariuki. Date of admission 30th. Date of delivery
aciarirwo mweri 30 we Niĩ. koguo birthday yaku ni no mweri uyu na woka o mweri oro uyu hena undu Ngai arenda guturuta date of delivery na ni weyo date of discharge mweri 31 sex kana ni kuga ni gategwo kana ni kamori kiugo giki niguo gikoragwo gikiuga thiini wa githungu ni female he riu ri na wari wa kilo 2 2.9 we riu ri ndirenda kwaria na mutumia ogwitwo Jane Wanjiru Kariuki agikona waciarire muiritu 1986 mweri wa 10 mweri 30 mwe ciari ni mageragira mathina na ni wekire wega kindu kia mbere gucokeria ngatho nduragire mwana uyu ni akeneanirwo kuri akeneanirwo kwa Wairimu Margaret Wairimu no riu ni mutumia wina ciana na mokita na muriu marenda gugwetha we hamwe na andu anyu na ikono waciarire ciana ingi mundu gwitwo Jane Wanjiru Kariuki waciarire mwana o Thika District Hospital no gukinengerana kana ukiendia kwi Margaret Wairimu niwe turetha thaici na niwekire wega twambe tugucokerie ngatho no karia kanyamu ukwandikite keha niwekire wega mutumia uyu ri we mundu mwega tondu uragire mwana katiguo no ngari mundu ni mundu mwega riu koguo haria riu we niwe turetha mwana riu ni arerirwo niwe riu niwe aretha nena nginya kana kangigweta guka cucu wiku we waciarire mwana ni murathikiriria 1986 mweri wa 10 31st Thika District Hospital. Alrighty. Haya, na ndera kwamba ugutuma kuria gwa cheza sita ndera hore *675#. Riu urumirire makinya ni ukwirwo we wikire namba ciaku cia munyaka 6 cicothobocania kuma he gatagati kemwe nginya 6 kumanagia na hau uguo tondu ni hari andu magwateire ing'otore ciao ni ugwikira gatagati ga gibao na ciringi 1,000 maundu maku magaikara me chonjo na ndro ikagwo hau riu ino ni discharge sheet ane weno agakiruta rehe original na ino ni original ya iratathi gwiki riri gwiciria riare iratathi riri no the newsprint ya ne ya gusaba maragatheti ino yari bond 70 niki mwe ndoni na ndekete paper technology itago bond 70 ane weno na the original discharge sheet wene weturetha nyina wa kairitu gaka kana nyina wa mutumia uyu riu ritwa ri ni ri original no kamuiria we tuthiete tumenye kana ritwa ni ri original gutume kwa paybill number tondu riu akiuma harira kwambiria kuheana mbeca theini wa paybill number niyo 776688 776688 account name adigade mwakei maundu maku maikare mechonjo riu ri waleria mamu wanyu we hagu ri ritwa riu ni ri original riu riaku riri nirio tondu no rio ri hau kiria karatathi-ini kau Tabitha Wanjiku no ndo urangenia we mundu strong mutheku tumutigire tondu twana tuu tungire tunini twiri ti andu mangitigika yani marika tigire muthe tondu ucio ungi nake ni eguthia cukuru muthe ucio akiri mundu mwega gatiguo no ngari mundu ucio ni mundu mwega kanyita kiria tondu ru kaingi na ni Mugikuyu ni Mugikuyu ucio ni mundu mwega wikara na mutumia toya toy roots riu rera warie mamu wanyu na ni wihokete Ngai piyo muno kindu kia mbere ikinya ria mbere ugakwa njanjo ni utikaundu kahuthu ni Ngai tugukiona mami na andu anyu niguo thiini wa ritwa ria Jesu amen rera warie mamu wanyu umugwete maritwa mwire we niwe Tabitha letiguo alright okay mami Jane Wanjiru Kariuki we hari ori nie ni Tabitha Wanjiku
uria watigire kwa Margaret wa Irimũ Kariuki thĩinĩ wa itũra rĩa Keno, na ngĩrwo wandigire ndĩna wiki 2 na ũkĩhiũhĩria ũgĩcoka ũkĩrwo ũthiĩ kwanyu, na after gũthiĩ kwanyu nĩ ũkĩte maita 3 gũka kũndora, na ngĩrwo nĩ ta wendaga kũnjia na nĩ mwarĩ na mwanake, no mũkĩheo mĩkana nĩ Margaret wa Irimũ mũtikanakinya itũra rĩa Keno. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndanakuigua kana ngaigua ũhoro. Rĩu Margaret wa Irimũ nĩ akuire na ndigĩtwo ndĩ wike, ndirĩ family tiga ya mwena wa kũrĩa ndahikire na ciana ciakwa. Koguo mami wĩ harĩa ũrĩ, okorwo nĩ ũranjigua ũke gũkũ kwa Maninyarĩ na nĩ ũkũnyona, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda tu gũkorwo ngĩshare na family yakwa kana ngĩaranĩria, tondũ nĩ ngoretwo ngĩhũtũkĩra ihinda iritũ na mami no nyende gũkuona. Na igua rũgano rũu mũtumia nĩ thĩna, kana yana mwana akahiũhĩrio gacoka kwaimagario ta mbũri ũrĩa tunyagwo kori. Ngai toro twehereria roho wa thĩna. We tũgũtigĩrĩra ũyũ tũratigĩra, niĩ I feel strongly aciari acio no mekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndawa guoko gwaku na igũrũ kũrĩa era Ngai ndĩrenda wĩ ciugo ici ũguo, na ndũkoige nĩ tũka mbere yaku tondũ ndũgacokere ũguo. Ĩre Ngai ndĩ haha, we nĩwe ũĩ mami witũ kũrĩa arĩ, mũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndĩ mbere yaku, we nĩwe ũĩ mami Jane Wanjirũ harĩa arĩ, na ndahoya ndĩna wĩtĩkio Ngai ithe witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmũrehe na nĩ nguona mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Amen. Ũcio ndaremagwo. Nũngari nĩ ũgũcoka na mwarĩ wa ithe witũ mwanake wĩyũmie biũ. No he kĩndũ ingĩenda gũkwĩra we. Nona mamu wanyu ũrĩa ng'ang'anĩte nawe na baba wanyu wathiĩ harĩa ũgũthiĩ ũtige kũrũmĩrĩra andũ, ũmenye we thĩna ũrĩa ũtigĩte mũciĩ ndũkarũmĩrĩre andũ, we wĩkinye, twĩ hamwe ũkateithia andũ aya, ũkamanyitĩrĩra onaniĩ, ũkamanyitĩrĩra. Nĩ akĩendaga gwĩka ũmakanika tiga makanika bakinya bafo arega gĩkwĩre ũguo nĩguo arenda, ũguo nĩguo arenda, ithĩ tiguo arenda. Na njugaga mũndũ aga kĩrĩa ekwenda, tondũ hau nĩho Ngai ahithĩte irathimo cia mwana toyũ. We ndona thaa gĩtũngũrũ gĩa gũkuhĩrĩria onawe, na nĩ mwana wendete nyina mũno. We rĩu rĩ, we nĩ ũkũmenya ũmakanika, githĩ tiguo? Nĩ mũndũ mwathĩki mũno, ona ndirĩ ndetwo cukuru atĩ nĩ arĩhĩtia. Mũrutaga wĩra ũrĩkũ we? Thiaga kũhũrĩra andũ nguo. Ũhũragĩra andũ nguo? Mũndũ okorwo na mũndũ rĩngĩ kĩbarũa. Mũthee wao, baba wao athiaga bara akaheo masukudi tondũ ndarĩ marũa ma ngari. Okay. Haya, rĩu ũyũ ũrĩ ũyũ wagoka Saturday nĩkĩo ũrenda mũnene. Rĩu we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, no ngari mũndũ ũyũ, nona mũndũ ũyũ agagĩũka kĩrĩa we ũgoka Saturday, no ngori mwana ũyũ nĩguo arenda, na niĩ ndaigua Ngai mainjinia maya rĩ, koguo we wendaga gũtuĩka mũmakanika biũ, nĩguo wĩra ũrĩa wendete? Nĩguo, ona nĩ ndĩrathomagĩra no thukuru ĩyo ndĩrathomagĩra anga matirarĩ na practical, koguo tũreka no theory tu. Rĩu ũrenda practical? Nĩguo. Ũkwenda gũtuĩka mũmakanika ũnyitĩrĩre family yanyu. Atĩ nyina Wanjĩra wĩkaga atĩa? Thiaga cibarũa harĩa ndetirwo gĩa kũhũra nguo. Ũkahũra nguo. Koguo rĩu we ũgoka twarie na andũ, we ũthome. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe biũ. Na nĩ ũgatuĩka mũndũ mwega. Na ndũkanyuaga Chavis. Nĩũĩ Chavis nĩ ndũ? Nĩ ndĩciũĩ. Nyonaga andũ magĩcitũmĩra, no mena niĩ nyumĩte Ngetũ rĩu ciothe nĩ ndĩcionaga. No ndũhũthagĩra? Aca. Bas. Rĩu we maũndũ maku ma gũgĩũka wega. Nyina we gwĩtĩra mamu wanyu.
Ugeithie mzae mwacoka. Ngumugeithia. Na inyu murathimo na Ngai aturie kameme. Amen. Ithuĩ ndũkwenda tũtũrio. Mũtũrio inyuothe tondũ mwĩ thĩinĩ wa kameme. Na tiga nĩ we na no ngarire tũtingĩũka kameme. Koguo Ngai nĩ mũtũhoyagĩra. Tondũ twĩ thũ nyingĩ ma Ngai. Ndĩmũhoyagĩra tani tondũ nĩgetha nginya ihinda rĩrĩ nĩgetha ũyũ amtext rĩ tondũ nĩwe ahũthĩrire thimũ yake rĩ ndakoretwo ndĩ fasting ya kwamba kũhoera ũndũ ũcio. Rĩu rĩ thiĩ rĩu wĩke fasting ya gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Umĩra mwena ũcio. Alright, gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ. No ngarire mũndũ ũrĩa wagwĩcina rĩ. Nyitanire kidogo. Nĩ kũnyitanire. Arabu rĩ nona nĩ kana karĩa nĩ koirwo. Nĩguo ndĩrona. Nĩ kũrigana ndiganagĩrwo gũkwĩra. Karĩa twarehirwo nĩ mwarimũ wa kũrĩa mũgũga. Agoka Juma atarĩrie. Okana kau gatikĩũĩ kwĩyaria. Nĩ ngwenda tũikare thĩ nawe tũbangane maũndũ merĩ matatũ. Tondũ ndeto ĩno ti njega. Ti njega. Haya, rĩu rĩ. Na ndaĩtwo ngeithi nĩ andũ a Heaven's Gate. Na Jesũ ya hau. No ciamũkĩra. Nĩ ndagĩciamũkĩra. Ndiũ no matũthikagĩrĩrio makĩhoyaga. Akĩrĩ andũ ega. Teka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa gwĩcina rĩ. Mũndũ ũcio wa gwĩcina agoka Saturday. Tũmbe tũkete gwake. Rĩu rĩ, ndehera andũ acio angĩ. Mũndũ gwĩtwo Gregory nĩ ũmwe wa Ahadi Rehab. Ĩni, Gregory kĩrĩ ona kĩnjoyagĩra andũ. Haya, nĩ angeithia mũno. Na nĩ anjĩra aruta wĩra mwega. Gregory mũciri of Ahadi. Aranjĩra chonjo. He mwanake njĩrĩga gũtwara kũu wa Ndia. Ona he ũngĩ twĩrĩga gũtwara. Nĩ atũteithagia. Niĩ maũndũ marĩa ndĩronire mũndũ gwĩtwo gĩtoero rĩ. Mbeũ njĩthĩ na haro. Ona gachavici gaka andũ manyuaga. Kena addiction njũru mũno. Na he mũndũ ũgwĩtwo Muchoki, mwanake wĩtagwo Muchoki. Ĩno yonanagia ndainamĩrĩra thutha wa second cigana nĩguo ĩcoka gwĩka atĩ. Rĩu rĩ, mwanake wĩtagwo Muchoki, ũhoro wake na Muchoki ũhoro wake rĩu twĩna DNA cigana igĩrĩ. Rĩngwaria na mũndũ ũgwĩtwo Gideon. Gideon nĩ atũrũgamĩrĩire DNA ĩmwe na karũgano karĩa ka DNA ya mbere ũhorere oro ũguo tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na marĩa mothe manahithwo makoragwo hitho-inĩ Ngai nĩamekaga atĩ. Nderwo nĩ George Kagima atĩrĩrĩ, nĩ kũgetha tũragetha mbembe rĩu koguo na ikuru rĩu koguo njega tondũ wendete ngima rĩu mũtu nĩ ũkuma raithi. Na ndatũmĩrwo nĩ George Kagima kĩrĩa mbica ũrĩa mbembe ihana. Tondũ kuona kwĩna mwĩhoko. Ngai witũ ndangĩreka tũthirĩrĩkĩre biũ. Rĩu rĩ reke agĩũke. Cũcũ eha? Cũcũ uka. Na cũcũ mahanaine na mwarĩ. Ona ngũkĩonete kararĩ. Niĩ ona nguonete tarĩ ũrĩa akũra. Ũyũ. Margaret. Mũhanaine biũ. Nĩ akĩrĩ mũirĩtu wakwa wa mbere. No mũhaka tũhanane. Cũcũ. Jesũ nĩ mũrĩithi. Wa mbũri ciake. Tũngĩũka. Mũtingĩregwo. Na ũguo nĩguo wega ma. Githĩ tiguo. Rĩu rĩ. Nĩ twarĩ na cũcũ ũmwe warĩ mũkũrinũ. Na we ũkũrinũ wake ndageithanagia. Na niĩ nĩ ingĩohirwo kĩremba na ngĩthimwo mũtwe ũrĩa ũkĩhana. No rĩu harĩa ndorĩire rĩ nĩ kuona cũcũ ndararĩa irio ngarange, arĩaga mũkimo na marenge. Rĩu ngĩcoka ngĩrora mangona nyama ũrĩa ihĩire wega rĩ niĩ ngĩona rĩu reke njikare itarĩ nakĩo. Rĩu ngwĩciria ngĩcoka ngĩrũtia kũrinwo othe mahana ũguo nĩ kũrĩ marĩaga irio ici ingĩ ũguo na karangagĩra akũrinũ rĩ akũrinũ metaga uti akũrinũ. No niĩ ndĩ mũkũrinũ nĩ no gũkũoha gĩtambaya kĩa white nĩ sawa nĩ hega no ta makotha karĩte mũno ũguo hana nĩ ũkĩrĩ sawa. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndoigire ũke nĩ tondũ
ndeto icio ri nĩ wega onawe ũke tondũ we nĩwe mũnene wa bamĩrĩ ĩyo aya nĩwe ũmaciarĩte nĩ harĩ mwarĩguo wĩrĩga gũkua nyina wa mwanake ũrĩkũ ũyũ mwanake wĩ mwega ũhoro waku niĩ ndirĩ na ũru njugire cũcũ oke tondũ gĩtĩo gĩa cũcũ na he ũndũ angĩaria he mũgambo angĩaria ũtũteithie na tũraria ũhoro wĩgiĩ Muchoki mwanake wĩrĩga gũka haha nĩ ndĩmũĩ nĩ ũmũĩ na mwanake ũcio niĩ ndandigithagĩria ndonire no ngari ona ingĩ comment page ĩrĩkũ oyo nani kana ona okorwo nĩ cia thĩ cia nja nũmagĩrĩrwo hau anjĩraga akanjũria atĩrĩrĩ mwendaga ngakua atarĩ athiĩ kwao anjĩraga atĩrĩrĩ mwendaga rĩu nginya ngakua na rĩu ndĩ ũgwati-inĩ na rĩu niĩ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ ndeto ĩno no ndĩroiga ngĩgwĩte werĩ mũirĩtu waku rĩ etagwo atĩa Sarah Njeri na gwathirie atĩ ũhoro wa Sarah Njeri agĩkua kana kĩambĩrĩria rĩ ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ twaragia ũhoro wake rĩ ta njĩra gwathirie atĩa ndũĩ arĩ Mambatha na niĩ ndarĩ Moro no nĩ atĩa ũĩ ũrĩa nakwĩra kana ũrĩa kwanathiĩ njũĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio amũciarĩire Mambatha mwana ũrĩa ateire ũrĩa worire rĩu twaragia ũhoro wake aciarĩire Mambatha na rĩu Mambatha maikaraga na mwarĩ wa nyina ũngĩ rĩu nake rĩngĩ nĩ athiaga no kũherwo mwana ahereirwo kwa mwarĩ wa nyina o kũu Mambatha ĩyo no ndarĩ mũhiko aca akĩgĩa mwana wa kahĩĩ rĩu nĩko gakũrũ gũkĩra ũyũ kana nĩko kanini ũyũ nĩwe mũkũrũ ũyũ ndaikaraga onake waikaraga onake koguo nĩ kahĩ ga cũcũ gaka na ngĩcoka nĩgetha akorwo twĩ nake ũyũ rĩ ngĩthiĩ ngĩmagĩra nginya nyina ngĩmatwara mũciĩ Moro ũyũ na Njeri na mwana ũcio ningĩ magĩcoka Mambatha rĩa kerĩ ngĩtigwo na ũyũ rĩu nĩwona nĩ athiĩ gũikara mũikarĩre ũngĩ nakũu rĩu kũra na kũu rĩ ndacokire kũigua mwana nĩ airũ rĩu rĩ mwarĩ ũyũ waku ũyũ marĩ nake rĩ ekuga atĩ ũhoro wa mwana rĩu ndagĩka ĩno oigire atĩa ndakora ndacokire kũigua mwana nĩ ora nĩ hau nĩ twaima rĩu nĩ twagethira na rĩu haha rĩ mwarĩ wa nyina ũyũ rĩ tondũ nĩo makĩrĩ Mambatha rĩ oigaga atĩ ũhoro wa mwana rĩu ndĩrenda wambe kĩũria kĩu nĩ ũgũcokia na ndĩrenda we mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mwangi mũndũ karĩa ka Moses Kuria nĩ gakinyire kerĩ rĩu kerĩ gaikare hau gatige rĩu kũhũra thimũ kerĩ nĩ tũmenyire ge gũkũ aya rĩu we mũndũ gwĩtwo Chalo ndĩrenda kũririkania ũyũ ũratũthikĩrĩria atĩ kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 776688 account name ĩkĩra ndemwa K amount ĩkĩra igana rĩmwe ndĩrenda kwamba kũhũrĩra thimũ andũ maigana ũna no rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka we hũthĩra 776688 account name andĩka ndemwa K rĩu mbeca ciringi 350 kĩhĩri kĩa andũ we ũmwe wĩ wao kĩraigana thĩinĩ wa 776688 account name andĩka ndemwa K cũcũ rĩu rĩ oigire oĩ atĩ ũhoro wa mwana ũcio worire atĩ oĩ atĩa ore tondũ twarĩ na ũyũ agĩkũhe rĩ ũguo akũheire noguo kũrĩ rĩu ona ndagũcokera ũguo ngũkũhe o koguo ũhoro ũcio ũyũ waheire ũyũ akũheire ũhoro ũcio akũheire rĩ no wahũra mũkonde noguo kũrĩ mũirĩtu wa cũcũ
Rĩu rĩ cũcũ nĩ okire haha na ndĩrendaga tondũ rĩu rĩ tũkĩmuone na ũhoro ũcio oiga o ũguo waheanire nĩguo na he handũ haha mwĩ nyũmba rĩ he kiugo agwetire akiuga ndagetha mwana ndakateithia gwetha mwana nĩkĩ gĩatũmire aigĩte kaũndũ ta kau mwaka wa 2019 tũikarire thĩ twĩ nyũmba my brother ũrĩa mũnyinyi akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũikaraga ũru mũno na mwana nĩ orire na nĩ tũraigua gwa kameme andũ nĩ marathiĩ na makona ciana kaĩ tũtangĩbanga tũthiĩ o niĩ ngĩrũgia kanua ngiuga atĩrĩrĩ na we waikaraga Mambatha no waikarie mĩaka mĩingĩ mũno so we nowe ũngĩhota gũtũteithia twambe tũgũtũme ũthiĩ ũtrace kana no ũmenye kũ mwana ũrĩire kana atũraga kuo arũgire akiuga we ndagatũteithia gwetha mwana orĩ na tũgĩtiga makĩrũganĩrĩra na nyina wa mwana ithuĩ tũkiuma no mami nĩ atigirwo nyũmba rĩu ithuĩ nĩ twaikarire nja my brother ũcio akĩnjĩra niĩ ndeto cia gũkũ nĩ nditũ gũkuona gũtingĩikarĩka akĩrakara no na thaa ici ndakoragwo mũciĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ athire no ũcio nĩ tũkĩaragia nake rĩu rĩ ekuga ũguo nĩkĩ gĩkũmũrakaria ndagateithio gwetha ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio nĩ ũhoro watũrigithirio na ithuĩ tũtiamenyire no na nyina wa mwana nginya agĩgakua rĩ nĩ anjĩraga atĩ ũcio ũiru mũno kĩu nĩ kĩakuire augaga rĩu mĩciĩ nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ na ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ andũ macokanĩrĩre tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta andũ me hamwe maitũ katiguo andũ me hamwe nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na muoyo ndũgũragwo na mbia tarĩu ta kahĩĩ gaka warera rĩ nĩ ndũiguaga wega wakona mũno ta rĩu ũyũ rĩ ona ũcio mwana agĩgũka nĩgetha acarie andũ ao rĩ nĩũĩ Ngai nĩ atemaga gacira na agakuonia kũrĩa ũkũrĩra ũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ cũcũ ndarĩkia cukuru mwana ũcio no ngamũcaria ũguo nĩ atũrĩte augaga na rĩu mwaka ũyũ Muchoki oka gũkũ rĩ nĩ harĩ na kamũbango kau rĩu arauga ka mũrũ wa nyina makĩrana mũndũ ũngĩ angĩagwĩtwo ona no ũmũmenye mũndũ ũcio mũndũ ũngĩ ũguo atĩ no moke Mambatha magacarie mwana rĩu kahinda kau mwaka ũcio rĩ nĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩyo kamũgathire githĩ ti kĩrĩa 2019 o hĩndĩ ĩyo tiribu ĩyo nĩ mendaga gũka kũmũcaria Mambatha matoĩ maroka kũmũcaria na rĩu nyina rĩ agĩkĩmatware hĩndĩ ĩyo nĩwona rĩu nake mwana ũyũ Ngai akĩmũteithia agĩũka gũcaria andũ ao rĩu rĩ nyina unfortunately nyina wa mwanake nĩ ahurũkire nĩ ahurũkire na tũkoretwo na mwanake ũkaga gũkũ wĩtagwo Muchoki na akiuga ũhoro wake arutirwo Mombatha aicoka agĩũkanga agĩtwarwo Gatũndũ rĩu Muchoki thaa ici angĩtwo angiuga we oigaga ndeto icio we andũ acio ti andũ ao na rĩu no nyende mũndũ gwĩtwo Njenga gwĩta mwanake ũcio no nyende oke aheari na ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda ndikwenda gũtua cira tũkũũtua na kĩndũ gĩgwĩtwo DNA kũringana na ũrĩa tũgwĩka atĩ nĩ ngwaria na andũ maigana ũna mangĩhota gũtũrĩhĩra nyamũ ĩyo gwa thirikari ĩkwo twambe tũmenye atĩrĩrĩ akorwo nĩ we rĩ tũnine tũhinge ibuku rĩu akorwo ti we wanyu rĩ wanyu tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gwetha rĩu na ũrĩa waciarĩte mwana ũcio rĩ mũthuri ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ mũkĩigua nĩ na ndamuonete na ndamuonete ona maitho no amuonete nĩ kũrwara arwarire arabu akĩrutwo Mambatha arwara yani ta kũguruka
rĩu akĩinũkio mũciĩ rĩ niĩ ndaiguire Njeri auga atĩ nĩeitire. Alright, mũndũ gwĩtwo Chalo gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega na kĩng'otore kĩrĩa twĩ nakĩo ndĩrenda rĩu andũ mambĩrĩrie kwamũkĩra itano itwanarie na mũndũ gwĩtwo Muchoki ndĩrenda gwĩta Steven nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩamũkĩra ing'otore. Steven mũndũ gwĩtwo Mũheci mũrataguo ũcio hau nĩ akinya. Steven no nyende woe thimũ. Steven no nyende woe thimũ. Steven oe thimũ. Aya nĩ ũmwe wa arĩa ana mamũkĩrĩte kĩmanjĩka nĩguo tũtigie atandatũ. Steven ndoe thimũ. Aya Steven we mwega? Kwega biũ. Rĩu rĩ ũyũ nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ na ndĩ na ihenya. Wĩkũ? Nĩ na mũndũ wĩtagwo Captain. Captain nĩ mwana wa Karau. Captain rĩu rĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku handũ? 776688. Rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ ĩ nĩ tondũ we wĩ ũmwe wa arĩa mehotanĩra ing'otore. 150 nĩ iraingĩra thimũ-inĩ yaku. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Ngenda na project ngana tuoi. Ndenda ndĩ tũcugurikĩre irio na mbia rĩu nĩkĩo na gũgeragia mũnyaka na ũtikanie ngeragia no ndikĩenda kĩhotanĩra. Aya 150 ci thimũ-inĩ nĩ igũgũteithia icio? Nĩ cikũndeithia mũno. Haya ndĩrenda ĩngĩcoka nguongerera ngiri igana rĩa 50. Haya 50 ĩ igũrũ ĩ haha ũkwenda tũneu? No mũnengere my wife. Aya nĩ ũgũkũhũrĩrwo thimũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũheana namba ithe tiguo? Nĩ ngũheana. Congratulations. Ũcio rĩu nĩ kũruruma nĩ aruruma na ciangĩ ana Kenya mbendĩkĩria andũ aya we nawe wĩbange na paybill number nĩyo 776688. 776688 account name andĩka Ndemwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Muchoki ĩmwe ũhoro waku nĩ mwana kĩanja kagaĩ. Rĩu rĩ we ndũndigithagĩria ũnũmagĩrĩra kũrĩa guothe wona ndandĩka kanyamũ na rĩu ũranjĩrĩria atĩ maica maku me hatarini. Nĩkĩ? Kaũndũ kau gathikoo ge kahũthũ na nĩ ndũĩte nako ihinda inene mũno na rĩu tondũ nĩndagakinyirie gũkũ nĩ njiguaga ndirĩ safe. No gũtirĩ ngahĩha mũcemanĩtie nayo? No cio cigana ũna. Irĩ kũ? Onagia gũkũ ndendaga kũrĩa na magego. No nĩ ngui? Aca nĩ andũ makenda gũkũrĩa na magego. Kuhĩrĩria microphone kanua-inĩ. Nĩ mbara? Nĩkĩ? Ũcogothi ndathi kũũria kĩũria marenda kũhũra na niĩ no ndĩreyũrĩria. Ona ndũkiraga? Okay. No ndũrĩ mũndũ ũrĩa ũrakũingata kũũrĩa kambanyũ-inĩ gaku? No thitima kũu no kwĩinyanĩrĩria yani. Rĩu ũtindaga ũkĩnjĩra twĩke DNA. Wĩ tayarĩ? Tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ sure inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ mũrenda rĩu kũmenya. Tondũ nĩ ndĩrakĩmenya. Ũramenya kĩ? Ũguo ndĩrauga nĩguo. Atĩa? Ta gweta? Niĩ ndairwo gwitũ ndĩ mũnini. Gĩtwaro kũu. Ũkaĩ. Rĩu rĩ mamu wanyu nĩ mwĩrĩga kwaranĩria? Na niĩ cũcũ nderire mũtumia ũcio atĩrĩrĩ okorwo nĩwe nyina wa mwana rĩ oke handũ harĩkũ? We no wĩtigĩre gũka? Ko nĩwe? Ndarĩoka.
mwana ndareoka ithuĩ tũkĩte maita maigana gũkũ ũyũ ona nĩ maita matangĩtarĩka ĩni ithuĩ na ithuĩ ene mwana tondũ korwo ena abata nake rĩ ithuĩ ndangĩrĩoka ndamwĩrire oke mũthuri nĩwe wokire o rĩmwe na mũthuri na nĩokire na nĩokire nĩndonire nĩokire niĩ harĩ o maũndũ ndĩciragia na marĩa itekwenda kũgweta haha no nĩ rĩu atũgwĩka rĩ inyuĩ nĩ mwateire mwana inyuĩ rĩu rĩ nawe we waiga nĩ kũiywo wairwo atũgwĩka rĩ nĩ rĩu nĩ ngwararia na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Maina nĩũririkana mũthuri ũrĩa mũraihu ũrĩa aruta akoragwo mwena wa internal security no ndagĩtarĩ nĩguo tũheo marũa tũthiĩ kũrĩ andũ a DNA harĩa government chemist na nĩ kũrĩ mũthuri twacemanirie nake hau mũthuri mwega mũno na magĩtũnyita ũgeni nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwenda twĩke tũrĩkie ũhoro ũcio rĩu ũhoro wa maumbũke wa DNA ĩrĩa ĩngĩ rĩu na weno ĩkwo gwĩciria ĩngĩ ĩngĩkwo nĩ tũkerwo kana nĩ gatagatĩ ka ũyũ na ũyũ ũrĩa kwaima nĩ mũgetĩkĩra nĩ mũkaiganĩra tondũ no yume kana no yume aca yoima aca rĩ nĩ tũgacoka twĩke atĩa tũthiĩ na mbere na gwetha mwana wanyu yoima rĩ mũinũke na mwana kĩ mũinũke na mwana wanyu kana atĩa Muchoki ũrenda atĩa rĩu no ũkũrutwo rĩu nĩ aciari ĩkorwo no korwo nĩ thaa ici ti thaa ici Muchoki wewe na rĩu wĩke ũguo wĩke ũguo we Muchoki kumanagia na ũmũthĩ rĩu wambe rĩu wambe ũrĩe mũri rĩu titiriganĩirwo mbere ya kĩrĩndĩ nĩ ndoiga ndeto yaku nĩ tũgũtindĩkana nayo na nginya mbere ya cũcũ nĩ tũgũtindĩkana na kĩ nayo rĩu nĩ ngũmenya rĩrĩa ũgwĩtwo nĩ mũhecimiwa Nũngari na mwanake ũyũ twambe twĩke DNA ũrĩa ũkoima nĩ ũgetĩkĩra yoiga nĩ na gũkũ togũgĩka atĩ yoima ti kuo wambe ũrĩe mũri na kũu wĩna raiti ya gũikara twĩ hamwe ona nĩ ndĩrĩrĩte wakiri wa Kahuoke mwana wothe kũrĩa wathire ũkĩenda tũkĩrererwo wĩna raiti ya kũgaya kũu cũcũ nĩguo kwagĩrĩire rĩu kũu ũngĩkorwo nĩ kũrĩa we wa gũkũ ũkũgaya kũu na ũgeka atĩa tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte na arĩa maranjigua mathikĩrĩrio guo tondũ hena kaũndũ gokora karathiĩ na mbere ciana iria ciathire kia doctor igacoka ikahamũrithio koguo we nĩ wahe go ahead na rĩu ũrĩa mũri rĩu o na hĩndĩ ĩyo kwagĩa kwaiga rĩ mũkanyinũkĩria nginya mũciĩ hatirĩ thĩna nginya mũciĩ ngakũinũkĩria kaburungo gaku nginya mũciĩ aya charoteta kũririkania andũ aya atĩ mũndũ angĩka *675# no ũingĩre thĩinĩ wa cheza sita wĩkĩre namba cia mũnyaka 6 ũrũmanĩrĩrie na kĩrĩa ũkũigĩrĩra ũhũrwo maita na 5,000 oro rĩu alright ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ Charo ũngĩngarũrĩra tafadhali tondũ nĩnjũĩ rĩu nĩ ũgwĩka ũguo kwĩna kĩmacĩka kĩa mbeca gĩa ciringi 1,000 na gĩa ciringi 350 rĩu kũrĩ andũ 6 rĩu nĩ tũtigĩtie ĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa